Rangi mũirũ ũrũgamĩrĩire andũ aitũ. Mũtune nĩ thakame ĩrĩa yaitirwo hĩndĩ ya kũrũĩrĩra wĩyathi. Rangi wa nyeni nĩguo ũrũgamĩrĩire riri na ũthaka witũ. No rangi ũyũ wa mũthia wĩ ũgwati-inĩ. Nĩ tũrananga ũtonga witũ wa marĩa matũrigicĩirie. Nĩma mĩtĩ nĩ kĩheo kĩa goro twaheirwo nĩ nyene na tũtingĩhota gũtũũra tũtarĩ nayo. Thogora ũrĩa tũkũrĩha nĩ ũndũ wa kwananga mĩtitũ itũ nĩ thogora mũnene ma. Na igũrũ rĩa ũguo tũrwo nĩ ithaga ritũ rĩa goro. No rĩrĩa tuoka hamwe itemi-inĩ rĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie, bũrũri witũ nĩ ũgũcokererwo nĩ riri waguo wa hau kabere. We ta mũikari wa Mũrang'a, nĩ tũrakũria ũgoka ũnyitanĩre na honge cia WWF Kenya, Ahadi Kenya Trust na kambuni ya MediaMax mũthenya wa Jumamothi ya tarĩki 21 mweri ũyũ thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩru mũbango-inĩ wa kũrugũria tabarĩra ĩretwo Keep Kenya Breathing thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Reke tũcokerie bũrũri witũ rangi waguo mũthaka na wa kwendeka.